Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma Paulo kuri a Efeso 2 kamuhari ga 12 nginya ka 22. Hindi ĩyo mũtianyitanĩte na Kristo, mwarĩ ageni na mũtiarĩ a gĩkundi kĩa andũ a Isiraeli. Mũtiarĩ na handũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai eranĩire. Mwatũire gũkũ thĩ mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũtetĩkĩtie Ngai. No rĩu nĩ ũndũ mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, inyuĩ arĩa hĩndĩ ĩmwe mwarĩ kũraya nĩ mwarehirwo hakuhĩ na ũndũ wa thakame ya Kristo. Nĩ amu Kristo nĩ atũmĩte tũgĩe na thayũ, agagĩtũnyitithania ithuĩ Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, na nĩ atharĩtie rũthingo rwa rũmena rũrĩa rwatũgayanĩtie. Na ũndũ wa mwĩrĩ wake nĩ aninire watho hamwe na maathani ona mĩhingo yaguo, nĩgetha ombe rũrĩrĩ rũmwe rwerũ kuma kũrĩ ndũrĩrĩ icio cierĩ, na ruo rũtuĩke kĩndũ kĩmwe nake, naguo ũndũ ũcio ũtũme kũgĩe na thayũ. Na ũndũ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ, Kristo nĩ aninire ũthũ witũ, na njĩra ĩyo agĩgĩtũma ithuĩ Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ tũgĩe na ũrũmwe na tũikarage tũiguaine na Ngai. Kristo okire akĩhunjagia ũhoro mwega wa thayũ kũrĩ inyuĩ mwarĩ kũraya, ona kũrĩ arĩa marĩ gũkuhĩ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, ithuothe Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ nĩ tũhotithagio nĩ roho ũmwe gũkinya harĩ Ithe witũ. Koguo rĩu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ mũtirĩ ageni kana agendi rĩngĩ, mũrĩ raiya a bũrũri ũmwe na andũ a Ngai, na mũrĩ amwe a andũ a nyũmba ya Ngai. Ningĩ inyuĩ mwakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũrĩa wakirwo nĩ atũmwo na anabii, nake Jesu Kristo we mwene nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa bata mũno mũthingi-inĩ, na nĩ igũrũ rĩake mwako wothe ũnyitithanagio ũgakĩneneha ũgatuĩka hekarũ theru ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ thĩinĩ wake, ona inyuĩ nĩ mwakĩtwo hamwe na andũ arĩa angĩ mũtuĩke gĩikaro kĩrĩa Ngai arĩikaraga na ũndũ wa roho wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani no ũhoro wa thayũ angĩhe kĩrĩndĩ gĩake. Mwathani no ũhoro wa thayũ angĩhe kĩrĩndĩ gĩake. Nĩngũthikĩrĩria njigue ũrĩa Mwathani ekuga, amu kĩrĩndĩ gĩake kĩu marĩ ũiguano nake, no ũhoro wa thayũ angĩkĩhe. Ũhonokania wake ũikaraga hakuhĩ na arĩa amwĩtigĩri, nĩgetha riri ũtũũre bũrũri witũ. Icokia. Mwathani no ũhoro wa thayũ angĩhe kĩrĩndĩ gĩake. Ũtugi na ũhoro wa ma ituĩke nĩ icemainie, ũthingu na thayũ igakĩmumunyana. Ũhoro wa ma ũtuĩke nĩ ũramera ũgĩkunũkaga thĩ, naguo ũthingu ũgũcũthagĩrĩrie ũrĩ igũrũ matu-inĩ. Icokia. Mwathani no ũhoro wa thayũ angĩhe kĩrĩndĩ gĩake. Mwathani no aheanage kĩndũ gĩothe kĩega, naguo bũrũri ũyũ witũ ũrutage umithio waguo. Ũthingu nĩguo ũrĩ mũthiaga mbere, ũtũmage makinya make matuĩke njĩra ya gũthiagĩrwo. Icokia. Mwathani no ũhoro wa thayũ angĩhe kĩrĩndĩ gĩake. Rwĩmbo rwa Injili. Gũkena nĩ arĩa mena ngoro njega na mamũkagĩra kiugo kĩa Ngai, magagĩciaraga maciaro na njĩra ya gũkirĩrĩria. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:35 nginya 38. Yesu nĩ erire arutwo ake atĩrĩ, koragwo ihingo ciothe mwĩharĩirie, mwĩhotorete njohero, na matawa manyu magĩakanaga, mũhana ta ndungata iria ikoragwo cietereire mwathi wacio oime iruga-inĩ rĩa ũhiki, nĩguo o rĩrĩa angĩũka aringaringe mũrango imũhingũrĩre o rĩmwe. Kũrathimwo-rĩ nĩ ndungata iria ikoragwo itakomete na ciĩharĩirie rĩrĩa mwathi wacio acoka. Ngũmwĩra na ma atĩ mwathi wacio arutaga igoti, agaciĩra cikare metha-inĩ, agacihe irio arĩ we.
kũrathimwo nĩ ndungata iria ikoragwo imwetereire akinye, ona akorwo no kinya ũtukũ gatagatĩ kana thaa 9 cia ũtukũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wanaringaringĩrwo mũrango, rĩmwe ũkahingũrĩra ũrĩa ũraringaringa, rĩngĩ ũkaga kũhingũra nĩ ũndũ wa itũmi mwanya. Yesu oiga tũikarage twĩiguĩte, tondũ o kahinda o gothe no aringaringe mũrango wa ngoro ciitũ akĩenda kũingĩra. Na tũngĩkorwo twĩ toro kana twĩ mĩhang'o-inĩ, no twĩtũkwo nĩ kĩrathimo. Nĩ wega kũririkana atĩ gĩcũhĩ kĩa mũrango wa ngoro yaku kĩ mwena wa na thĩiniĩ tu, na no we wiki ũngĩhota kũhingũra. Na no mũhaka ũmenye mũgambo wa mũgeni waku Yesu Kristo, nĩguo etana ũkahiũha kũhingũra mũrango. Twaigua atĩ nĩ kũhingũra o rĩmwe hatarĩ kũrĩa marĩgu. Na Yesu nĩeranĩra ũndũ wa magegania kũrĩ arĩa megũikara meiguĩte na mamũhingũrĩre ngoro ciao, atĩ nĩegũkorwo ndungata kũrĩ o. Yesu nĩ mũgeni ũrĩa ũkaga, mwenyeji anapona, tondũ okaga na wega wake, akahonia ngoro iria ndwaru mũrimũ wa mehia, akainamũra ngoro iria cinamĩte, akomĩrĩria, akarathima, na agatambia na kaheana wendo wa ma. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ rĩmwe Yesu nĩaringaringaga ngoro citũ, no tũgakorwo tũgondereire kana tũgakorwo mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtũgiragia tũigue akĩringaringa. Rĩngĩ nĩtwĩonaga atĩ mehia marĩa twĩ namo atĩ ona ndangĩohera, tũkaga kũmũhingũrĩra nĩ ũndũ wa thoni cia mehia. Rĩngĩ tũkoiga tũtiĩharĩirie kana ihinda ti ikinyu rĩa kũgĩa ngwatanĩro na Yesu Kristo. Mũrata wakwa, nĩ kahinda ga gwĩcokera, nĩ kahinda ga kwĩharĩria. Wĩharĩrie kwamũkagĩra Yesu na kũmũhingũragĩra mũtũrĩre waku mahinda mothe, na kũmũhingũragĩra ngoro yaku. Mwĩre karibu wĩna gĩkeno na kũhĩahĩa kwa ngoro, na wĩrekererie mũbango-inĩ wake, tondũ nĩ Yesu Kristo Mwathani witũ, na nĩ thĩiniĩ wake twatuĩkire a kũgaya magai ma Kristo, magai ma Ngai witũ. Nĩ mũgeni ũrĩa ũkaga kũguna. Nĩtũhoe. Mwathani Yesu Kristo, nĩngwenda ũingĩre ngoro-inĩ na mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩndĩrerirĩria kũiguaga mũgambo waku kaingĩ ma. Ndahoya ũhe wega waku, nĩguo ngakũhingũragĩra o rĩrĩa ũngĩringaringa. We ũtũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.